Ruth Wangui muikari wa itura ria Kibiko gicigo-ini kia Nyathuna kaunti-ini ya Kiambu amenyekire ari na murimu wa cukari ari na ukuru wa miaka 15 thina uria wacokire gucungiriria agumirwo ni thina wa gutengera thakame kumana na dawa iria ahuthagira. Ihinda-ini ria miaka 15 Wangui atutariirie akoretwo akiamukira urigiti ategutigithiria na mwaka muhituku arigitani makihithuria ati higo ciake itiarutaga wira na njira iria yagiriire na hau akiambiriria kwamukira utungata wa dialysis. Uthikanitha rimwe ni hotaga rimwe ndihotaga rimwe no njukire ndi mwega rimwe ngokirite kuigua wega. Kuringana na nyina wa Wangui Rachel Wambui, family no ikoretwo ihenya-ini kuona mahinda maingi makoretwo makimatha motungata ma urigiti, ndeto iria tariirie ikoretwo ikimahinyiriria kimeciria na kimuhuko. Ringi okira rucini ambiriria kuinaina, ringi rimwe pressure ni thire iguru, sukari ni uthire thi, riu hagakorwo he haritu muno tondu ni kwambiriria ningi mihango ya guthii thibitari, ringi ringi hatiri na mbeca. Wambui atariirie hau kabere mwari ni arahotaga kwirutira mawira matiganite no thutha wa kugumirwo ni thina uyu wa higo ndari wira angihota kwirutira. Ndiraruta wira wa kashia mukawa-ini muna wa Kabete na kuma ndware ndihotete gukorwo ngithi na mbere. Muigana wa ciringi milioni 3 nicio Wangui arabatarania niguo acenjio higo na mukire motungata mangi, muigana uria atariirie ni aremetwo ni gucokaniriria kumana na thina uria umagumeire, riu agikia ihoya kuri andu a wendi mwega kumuhura njeki. Ndangithie karu no mwaka tugacaria ngari rucini ya gututwara na ya gutucokia muthenya na tuthiaga wiki thikũ 2. Ungienda guteithiriria family no utume uteithio waku kuri paybill number neyo 89 13 kifugu kifugu, account number wandike 6 5 kifugu 88. No utume uteithio waku na njira ya thimu kuhitukira namba neyo kifugu 7 27 416 49 kifugu. Ritwa ni Joyce Wanjiru. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.